Divine Television Network USA is the best place to be. Wimwega mwiroreri wa Divine Television Network. Ritwa riakwa ni Reverend Lilian Young. Ndimukenu muno muthenya wa umuthi nyititwo geni Murang'a County mwena wa Kahuro itura ritagwo Kahuti. Na mugeni wakwa ni mugeni wa mwanya muno na niwe tafarire no ikoragwo ya riri wa mutumia kogwo ni hangaga Kenya yothe ngigwethera kanona thi yothe ngigwethera mutumia wina rugano rungikwariria we uraigwa to kwamite muthenya wa umuthi ngakorwo na mugeni wa mwanya muhunjia muini a role model to many mundu murathime ni Ngai na rugano rwake ni rugukwariria ana inspire andu aingi na ndimwethete muno to ni mundu urathimitwo muno ni Ngai na ni mundu thiaga masafa kogwo kumuona na kugia na kahinda tagaka it's such an honor. Karibu sana mugeni wakwa Pastor Mary Githinji. Thank you muno Pastor Lilian. Karibu sana ni thiini wa Divine Television Network. Nituraigwa tutikite muno ni gukorwo nawe. It's such an honor. Amen. Na nigwethete muno itwethanite no Ngai ni mwega tondu muthenya ni wakinyanira. Arogocwo muru wa Ngai. Amen. No tuge tukute tenderesa ye Yesu mwana gwendiga wagine tukoina. Thank you. Amen. Ni wa muigua gwiciria umuthi ni tukurathimwo ni tukwaririo na twendiukitwo na by the time tume haha ni tugukorwo twina kwaririo ngoro citu na ku inspire. Pastor Mary Githinji aingi makuonaga TV-ini aingi makuonaga thenema-ini hihi kana CD-ini na muthenya wa umuthi no twende hihi gukimenya Mary Githinji no. Mwathani arogocwo. Amen. Na wa mbere ni gukugeithia we mwiroreri wa DTN na kuga ni ngatho muno ni undu wa ukana gukorwo hamwe na ithui togo mwero njitagwo Miro wa Githinji ni mutumia murekere mehia ni Jesu akahonokio ni Mwathani. Mary Githinji ni nyina wa airetu eri na ni mutumia wa muthuri umwe na ni muhunjia na no muini na no muruti wa wira. Wow. Mwathani arogocwo. Macio mothe mundu umwe. Wow. Amen. Kiria tukui muno na wuini no hihi ugakinya wuini-ini andu aingi meciragia ta hihi muini oimire iguru akigwa the pa no giuko kianjia kuina you know ugiuko nyitete microphone ona sometimes mbona ata turaraga iguru tugoka rucini hihi waciarirwo ku rugendo rwaku rwa gukorwo githomo-ini hihi no tumenye hanini. Guciarwo ndaciarirwo Nakuru County andu hetagwo Bahati no ndaciarirwo thibitari wa Naikuru General Hospital. Ni thibitari ndaciarirwo mucii. Okay. Thibitari ni wega gutheria hau. Ndaciarirwo ni maitu witagwo hana nyokabi na baba itu no ni agithire gukihuruka etagwo Joseph Kamau. Pole. Ndi mwana wa mbere gatagati-ini ga ciana ithano. Na kogwo muturire wakwa wa wana up to adolescence. Yes. Ndari mundu wa Rift Valley. Okay. Na Rift Valley na Nyanza. Oh, Nyanza? Yes. Rift Valley, Nyanza. Yeah. How? Rift Valley tondu ndaciarirwo Naikuru. Yes. After miaka minini ndirio munini tondu ona ndiririkanaga muno my life in Nakuru tugithamira Nyahururu ruku nikuo ndemenyeire nikuo ndathomeire nathari. Okay. Twaima Nyahururu tugithie Kisii. Oh. Nikio ndauga horo wa Nyanza. Ikara Kisii ndoimire Kisii na kindu 10 years. Tugithie Eldoret koguo tikirio Rift Valley. Yes. Kuna kuo ngigikara miaka ta 3 uguo. Icoka ngigithie
kundu gwitagwo Thika ngicoka na guku. Okay, muri ona aciari riu. Muri ona aciari. Okay. Tondu wira uria my dad arutaga ni wira wa murikwayaga. Oh, transfers. Transfer. Okay. Hapa na pale. All right. Na ugima wakwa riu ningi ruka kugimara. Riu naguo riu kunene haru haria ndatigire gwitwo mwana. Ngituika ni ndakinya almost miaka 18. Kana ndarikia primary. Yes. Ngithie kundu gwitagwo Mombatha. Ngikara kuu ngithoma high school. Ngicoka Nairobi. Okay, high school wathomera Mombasa. Wow. Riu Nairobi nikuo ndoire kibandi. Okay. Then you came back to Ngicoka Thika. No, ngikara Nairobi. Oh, kibandi woera Nairobi? No, Nairobi. Okay, okay. Ile kibandi Nairobi handu etagwo Makandara. Wow. No twagikara Kangemi. No Makandara nikuo ndonire guthi kuoya kibandi. Wow. Riu ni wathoma no warikia guthoma? Ndarikia guthoma. No woka Nairobi. Ndoka Nairobi. Nairobi woka wira kana Nairobi ri ndoka ni tondu otogwo ngugite afari muthii muno. Koguo riu ria twaimire Thika ri tukiuma Thika ndarikia class 7. No baba ni oimite Thika mbere yandikite class 7 agathi Nairobi. Athi Nairobi agagiceto handu hetagwo Kangemi. Koguo ndarikia thukuru ri tugikimujoini Kangemi. Riu kuu nikuo ndagiikarire. Na ndaikara Pastor Lilian. Ndaikaire Kangemi. Riu uri na mamu wanyu? Na mami na baba. In the course of time, baba agicoka ningi akiona wira Mombatha. Okay. Koguo agikuruka Mombatha. Tugitigwo na mami. Yes. No mwaka ucio noigua ndeka kigeranio kia CPE. Ndiguingira form 1. Ndaigeire form 1. Ndetitwo thukuru njega. No ndingiakihotire guthie tondu woku nderu. Wa mbeca. Wa ciari. Koguo ringi join thukuru Nairobi. Iyo yetagwo atia? Secondary. Isikoragwo Nairobi City. Yetagwo atia? Ona ndiraririkana SSD. Tiga SSD. Hari ariho na ndiciragia tondu riu ni ndamenyire Nairobi ri. Yari hau uguo Savanis handu hau uguo barabara iyo ya mambo aki hau. Ni ndamiona. Hau yari handu iguru. TSSD. Asade yari karitwa ka Kenyan. Ndamiona. Tago something. Okay. Whatever. Niho ndagithire. No riu unfortunately ndathomire gwiciria tamu imwe. Oh my God. Kirema. Ngithie ngikara mucii. Riu iyo ni gwetherwo tondu kuria gwititwo nduna. Okay. Ngikara mucii. Na ngigikara for that whole year. Yes. Riu ndagicokire gwikioneka thukuru ingi Mombatha. Ngikirumirira baba Mombatha. Okay. Ngigithie form 1 a year later. Okay. Okay, na riu ugithie na mbere no kirikia. Ngigithie na mbere ngithomera Mombatha. Na ngithoma na mathina hapa na pale. Ngathomera thukuru yetagwo St. Anne's. Ngithoma rimwe ndi thukuru rimwe ndire thukuru. Ni finances challenges. Tondu riu Mombatha onakuo no gukiri challenges cia kuo cia mawira. So riu ndaikoragwo ndi in and out. No finally Ngai ni wagiteithirie. Ngikirikia form 4. Wow. Ngai arogocwo. Hau hena gitumi kiiganu gia gucokeria Ngai ngatho tondu ni aingi ona matoi form 4 iyo. Ndaguthaitha. Secondary mamiguagira ngathiti-ini na makaigua ikigwetwo. So in spite of many challenges wina itumi nyingi cia kwira Ngai thengiu. Riu ningi ni warikia cukuru. Uguikara Mombasa kana ni ugucoka relocate? Aca ndarikia thukuru ri ndingeikarire Mombatha as much as ni ingiendire guikara Mombatha tondu ni ndathire kuona ngikigia na arata na ngicoka ngiingira kanitha etagwo Kenya Assemblies of God handu etagwo Changamwe. Ndari na brethren who are so caring, so good. Mangiendire muno njikare Mombatha. No ndingeikarire Mombatha tondu
Riu ningi hindi yo ndiroka kurikia thukuru baba already ni aumite Mombatha agathie Malindi riu kuu ngikigua ndihota gukimurumirira kuo koguo ndarikia thukuru ri ndacokire Nairobi. Okay. Riu gacoka kwi mami. Okay. Baba riu atigwo. Okay. Na guikara Mombasa ni kwa affectire githweri giaku. To ni njiguaga na nyimbo ciaku kina na githweri. Riu inaga githweri kiega muno. Somehow. Wow. To no akimenya andu a Mombatha matiugaga aliendaga, alikuanga. Nilikujanga. Mamakaga muno maigua ati niliendaga. Kana gugita ati no menya guku twitaga cucu nyanya. Nyanya. Kuria ni bibi, nyanya ni cucu. No mithio twendaga nipatie nyanya za shilingi 10. Sasa nyanya tomato. Okay. Uma kuria wathi ati nataka nyanya ya shilingi 10 ukama wasema nini? Ati unataka nyanya? Nyanya yuko nyumbani. Wow. Ngicoka kumenya nyanya citagwo tomato. Riu cucu niwe witagwo nyanya kana bibi. Kana bibi. Ngai akiri o mwega. So noima Mombasa nuoka Nairobi. Riu ningi wacoka kwi mami. Woka kwi mami ni gwetha wira kana muguikara na mami? Nuwongerera githomo. Ndongerera githomo. Riu warikia form 4 nuwongereire kingi? Riu ndarikia form 4 ri ni wakimenya ni ngukiugite ni wa mbere na ni urakigua nginya guthoma gwakwa ni on and off. Kana ici ingi cie thutha ri ni wakimenya nacio ni irakenda gwithoma. Koguo ri ndiambire kuongerera githomo hau to no nginya ingiaheire mweke as much as ni ingiendire kuongerera no ndabocirwo kwaga kwamba kuongerera nyambe njikare mucie ndeithie mami nigetha na wayangi mathome koguo ngigeikara mucie hindi o ri mami ni gutuma atumaga na carahani kuu mucie Kangemi koguo nani ngiruta gutuma riu we gutuma na carahani gucocerera na carahani atia riu gucocera ni wega na gutuma na kurungaria na gwikira uthi bobbin ni riu ni ndaigua tawaria kingiriki bobbin ni uthi uria wikiragwo kanyamu kagajeti-ini kangi kakaingirio na hau nigetha watua gutuma na cindano ino iguru ri riu ugatuma cieri mauthi meri makoyo nigetha ukahota gutuma kwi uthi ukorwo na guku no ngena guku riu nicio cicuganaga ugatuika nguo ni yatumwo mwirori nguo cio nae no urathoma githi andu makorwo na rugano ikimenya gwituma to no ngiateithirie mami tondu kwi hindi athiaga agakiheo piecework riu no menya no nginya tungiagitumire nake twigituma no ndiagiikarire hau muno Ngai agigihingurira kamurango ngiandikwo wira handu ni mutumia ku Kangemi kana wa gwika atia wa kwendia nduka wa kwendia nduka ngikiendia nduka yari hardware kwendia yari hardware na makara makoma mendetie makara na makara no akimia nduka iria cigagwo makara hau nja na kiria kingi haha thiini riu ni ndakiendagia hardware na makara ngikiendagia ngikiendia for about for mieri we almost kido 6 or so months na mutumia ucio Ngai amurathime no ni njui haria anginyona we no andirikana no for sure ndingirikana etagwo nyina wao na ndikwenda kumwita nyina wa uria atari we no tondu haria ari angikorwo ari okuo Ngai amurathime tondu niwe waheire mbeca ciakwa cia mbere na kamucara ni akuheaga ndagutunyaga ndandunyaga aca ndagiriuga ni ndandunyaga kuma hau ngiona riu hindi yo ndi hau nduka-ini ri mami ni acokire akiona wira wa gutuma nguo ina ni ta kiganda no kiari kiganda kia muthungu na guku Karen koguo ni atiga gutuma ici riu ni arathie wira so in the course of time muthungu ucio kuu arutaga wira gutumari
umwe wao tondu gucia manyitanire athungu eri umwe wao akimwira ni arenda mundu wa wira wake mami mwega ri kiwa ndina kairitu gakwa ni hindi kararikirie form 4 ngikitwarwo ngigithie wira kwa muthungu. Wow. No wathi kwa muthungu ri. Wow, no aigua rae riu ni promotion. Yes. Kamushara nige ukaiga iguru. Oh yeah, of course, wow. Of course. Yes. Kwa muthungu no nginya kamushara gathi iguru. Ndiragi ikaro ku ndina servant quarter. Oh, uraikaro ku. No wa elevate riu. Wow. Riu watuika okay. Yes. Ndakirutaga wira Hurlingham. Oh, wow. Oima Kangemi. All the way. Hurlingham. State House. Yeah. Tukimita. Yes. Oguo. Ndakiheo gakiria ga servant quarter gako. Uno akimenya kamuthuri ni ge gwicenja cenja. Yes. Ya gikiruta wira ku hamwe na aria twakirutaga wira nao kuri mwetagwa Beatrice and then kwari na Martha. And Martha was my aunt, was a sister to my mom. Oh, mathite ta family. Yeah, almost. Wow. Yeah, tondu gwicia mami ni ageinite favor na muthungu ucio koguo ni akimuragia andu a wira. So ngikiruta ku. Ngikiruta wenda ikarangire o miaka tondu ndarutire nginya o hindi ria ndahikire. Oh, ni gucoka uhike. Ngucoka hike. Oh, riu ugioka kuhika woimite o muri o mwandike wira. Okay. Wow. Mwiroreri twina Pastor Mary Githinji ni rugano ruraihu kuma hari oimite na kwa uhakika muthweri oigire ukiona vielea jua vimeundwa. Ameundwa akaundika. So nitwakinya ni wandikwo kwa muthungu girathi ni kiambatira riu rugendo rwaku rwa gukinya kuona muthuri monaniire oro kuu kana ni kanitha-ini kana gwathire atia? Rugendo rwakwa rwa kuona muthuri ri muthuri ucio ri twakoragwo nake kanitha ucio ngwirire wa Mwambatha Changamwe. Oh, nowe ni okire mbere Nairobi. Okay. Koguo riu nie ndagiuka ndauma Mombatha ndoka Nairobi ri. One umenye ndiikarire muno. Ndiikarire muno Kangemi tondu Kangemi ni ndarikia ndarikia thukuru Thika niguo tokire Kangemi. Ko Kangemi ndaikaire kindu 1 year. Okay. Ikuruka Mombatha. So in that 1 year ndiakoretwo njuwi riu andu aria ndoi no aria twathia nao kanitha ku Kangemi. No riu nona ndaikuruka Mombatha ruku nikuo twari kanitha na nocio gwacoka gutuika muthuri wakwa. Twakoragwo in the same youth group. When yoka ni acoka Nairobi. Riu nie ndoka Nairobi afterwards ndayuka ri thiti toke reconnect. Uria mundu agicaragia arata. Oka kanitha ri othiaga kana aca we athie kanitha mwanya. Okay. Riu hindi yo turi o Mombatha ri ni okaga ndahinga thukuru ndiragiuka Kangemi. Koguo ri ndiakimwire njikara Kangemi. Oh, na gutire thimu hindi yo. Aca gutire thimu. Murethana na makinya. Murethana na makinya. Na marua futhita. Riu nika ngwenda kuigua karugano kau tondu no thiko ici riu gwakigeire barua pepe riu ni twinkling on overnight. Barua pepe ni barua refu riu murahuthira nigetha mwandikanire na umenye ni agoka ri ni marua kana? Yeah, of course ni marua tondu akiri na address ni mwacenjanitie address. Ni twagicenjanitie address. Na riu ni ndagike ni agiukite ni agikoretwo oka ni okaga muci. So riu agicoka oka na guku ri oima Mombatha ri nie wona ndakiuma Mombatha na nie ri ni akinjiriire kanitha kuria athiaga. Okay. Na nie ndayuka ndi kuria ndathire kanitha. Yes. We athia kanitha KAG twaigua twari KAG Mombatha. Ni athia kanitha KAG no athia KAG ya Huruma. Okay. Nie nani ndoka ri riria ndokire ri mutungatiri uria wari mutungatiri witu Changamwe nake akihurwo transfer agiuka Nairobi agiuka South C. Koguo nie ndoka na identified na kanitha wa South C. Okay. Unaona? Yes. No riu ni akinjirite kanitha kuria athiaga.
nawe nä akä å muciä okay koguo nä egågä muciä nä egåka muciä agäåkire muciä na tå gä kä banga å rä a na ndä gä thiä kuona kanitha kwao kå rä a magithomaga na rä u ngä kä introduce kå rä arata arata tå kä ambä ria ministry etagwo Reconcilers Ministry rä u må rä o nake rä u na those other friends arä a rä u aintroducire kå rä o angä metagwo Pastor Humphrey na Pastor Gakundi rä u othe nä atungatä ri nao no hä ndä twakä rä anake na irä tu twathiaga gå kä hunjia so koguo rä u rä niä rä u kå relate nake må no nä kä hunjio nä nä twathiaga missions muno na rä u rä rä aroka kwanyu aroka kä ministry kana aroka room kå geithia a sister in Christ nä assistant nä sister in Christ to mwarä ahonoku piå koguo rä u endaroka na style ä rä ya gå ikia kahiga aroka no theri ona gå tå ka ndikio ndå rä u mahinda mau ma tene mokaga magaikia kahiga na gå tinda akä rä o nä rwagä harä akä hå ra hå ra rä u agagä å kaga as a brother in Christ na magagä å ka na wandugu angä angä rä u å guo ndakwä ra rä u twakoragwo nao ngä metagwo kä pastor wa ng'ombe angä pastor Maina those were the close friends arĩa introducire kũrĩ we na Pastor Humphrey ũguo ngũgwetete and some other brethren rĩu nĩ twathiaga gũkĩhunjia mũno so in the course of ministry rĩu nĩguo agĩũkire mũthenya ũmwe agĩkĩnjĩra nĩ araigua ta aratongorio nĩ araigua ateithĩtio na rũgano rũgĩkĩambia hau and finally you became wife and husband finally tũgĩka mĩtaratara ĩrĩa yaguo nĩ gwĩkwo ya ũgĩkũyũ ya gũgĩthiĩ mũciĩ gũkĩonio mũciĩ na gũcoka agĩũke mũciĩ na akĩheane kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkĩheana na tũgĩkĩra atungatĩri erĩ na tũgĩkĩnyitithanio huruma o kanitha wa KAG twakĩnyitithanio nĩ warĩ mũtungatĩri wakwa wa South Sea nĩwe wagĩtũnyitithanirie na tũgĩtuĩka mũthuri na mũtumia tũgĩthiĩ na mbere na huduma na kuma hau rũgendo rwa family rũkĩambĩrĩria tũgĩkĩra thimũ na kairĩtu ka mbere nĩko getagwo Ruth nĩkĩo wĩtagwo wa Ruthu tũgĩcoka afterwards tũkĩheo kairĩtu kangĩ getagwo Gloria na thĩ yakwa ĩkĩamba ĩkĩihũrĩra hau na ũcio nĩ ũhoro mwega na nĩ kĩrathimo na nĩ woka rĩu nĩ mwahikania na nĩ twathiĩ rũgendo rũu ruothe na nĩ tũĩ Mary Githinji tũmũĩ ta mũini rũgendo rwa ũini naruo rwambĩrĩirie ha ũgĩgakinya gũka kũina how did you know tondũ kuma hau hothe twarĩrie kuma rĩa twaririe ndirĩ ndĩraigua ũkiuga nĩ ũraina kwaya kana how did you realize wĩ mũini ũhoro wa kũina kwambĩrĩirie tene tondũ actually ndambĩrĩirie kũina ndĩ Kisii nĩwĩiguire Kisii ndĩ Kisii nĩguo ndambĩrĩirie kũina kanitha-inĩ ndarĩ class 3 ngĩingĩra kwaya na hĩndĩ ĩyo twathiaga kanitha wa Pefa ngĩingĩra kwaya kũu so ngĩthiĩ na mbere na kũina tũrĩ kũu rĩrĩa twaumire kũu tũgĩthiĩ Eldoret tũgĩthiĩ kanitha wa Baptist nakuo ngĩthiĩ na mbere na kũina kwaya na arabu ndagĩthiĩ Mombatha no na ndoka Nairobi na Thĩka no ndakĩinaga rĩu ndathiĩ Mombatha ngĩgĩthiĩ na mbere na kũina rĩu Changamwe ndakĩrĩ mwana kwaya shupavu ndainaga rĩmwe soprano na ĩrĩa rĩngĩ ngarũga ngathiĩ tena ũkĩmenyaga kana nĩ ũramenya kũina nĩ ũraina andũ makaigua nĩ ũraina nĩ ndĩraina ona gũtongoria nĩ ndĩratongoria wega na thukuru no ndakĩinaga ta thukuru nĩ ndainithagia parade hĩndĩ ya kũhinga na kũhingũra na kũu thukuru bado no ndakĩinaga tondũ twakĩrĩ na Christian Union koguo ngũtinie rĩ mũthuri waku agĩkũhikia we ndahikia mũini ũini woka ndwanjĩti kũina professionally ndanahikia professional ndũĩ kũrĩ andũ monaga tondũ nĩ mũini rĩu nĩ egũkũhikia tondũ nĩ mũini ndanahikia professional singer no nĩ ahikirie mũini tondũ ona twathiĩ missions rĩ no niĩ ndĩragĩtongoria nyĩmbo na praise and worship na hihi kĩũria ingĩenda kũria tũtarĩ tũrakinya hau nĩ wagĩa na family
na nĩ wagĩa na ciana, Ngai nĩ akũrathima na ciana, nĩ wathire na mbere kũruta wĩra kũrĩa kwa mũthũngũ warutaga, kana mũtũrĩre no wathire na mbere kwagĩrĩra? Twahikania rĩ, twahikanirie na twahikania ũhiki mwega na warĩ mũnene mũno. Tondũ we had support kuma kwĩ family. No twarĩkia kũhikania ngĩgĩcoka wĩra na ngĩruta wĩra kwa mũthũngũ. No nĩ hakinyire handũ ngĩohanda, ndohanda rĩ mathĩna makĩambĩrĩria. Nĩ nda nyingĩ nĩ ikoragwo na mathĩna, na rĩu nĩ yarĩ na thĩna, ĩkinya handũ ngĩremwo nĩ gũcoka gũthiĩ wĩra, ngĩamba gũikara mũciĩ. Na rĩu nĩ waigua ndĩ kwa mũthũngũ na nĩ mũciĩ ti wabici. Koguo angĩkorwo nĩ ũrarĩ scheduled kũruga rĩ, rĩu no nginya gwĩcario mũndũ wa kũruga. Mawĩra macio mangĩ magĩrĩirwo nĩ kũrutwo no nginya gwĩcario. So ona makĩnyendaga na makĩendaga rĩ matingĩahotire kũnikeep because nĩ ndaikarire pregnancy ĩyo nĩ yathĩnirie for a period matangĩahotire kũnjeterera. So koguo ngĩka atĩa, ngĩgĩtiga wĩra, ngĩikara mũciĩ. Rĩu mũthuri waku mwaikaraga nake gũkũ ka servant quarter? Ndahika nĩ ndauma. Rĩu nĩ ũrainũka servant quarter, ndũngĩingĩra ya mũthũngũ, ndũngĩingĩra na mũthuri waku nĩwe. Nĩwe. Mũthuri waku ndoĩkaine kũu, family yaku ndĩũĩkaine. Ona acio angĩ twarutaga wĩra nao marĩ na families ciao ciarĩ nja. Koguo we warĩkia wĩra angorwo duty yaku nĩ ũraruta wĩra ũragũkinyia ũtukũ, ũgũikara servant quarter, wona wobi yaku yathiĩ ugathiĩ gwaku. No if you are single, you are allowed to the servant quarter. Rĩu nĩ wauma wĩra rĩu wacoka rĩu waikara ũtarĩ wĩra? Ndaikara itarĩ wĩra, hĩndĩ twaikaraga Huruma. Mr. Githinji nĩ araruta wĩra hĩndĩ ĩyo? Mr. Githinji nake nĩ arutaga wĩra, but wakwa ndatiga rĩ, in about 1 or 2 months wake ũgĩthira. Na waguo wake ũgĩthira? Naguo wake ũgĩthira. Haya. Andũ mekĩte ũhiki mũnene mũno, watigire ngumo. Rĩu tũgĩgĩikara andũ erĩ matarĩ wĩra, na ũyũ wake rĩrĩ akĩrĩ expectant. Nĩ twagĩikara, nĩ twakĩhũthĩra tũ resources tũrĩa tuothe twarĩ natuo. Mũrasavĩte? Ũrĩa wothe tũrasavĩte, mbeca nĩ ciathira. Nĩ twakinya handũ nĩ twaremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩrĩa tũraremwo nĩ kũrĩha ngwĩciria yarĩ yacindirio kana nĩ 500 kana nĩ 400 kana nĩ maigana. Nĩ yarema kũrĩha tondũ tũtikĩrĩ na mbeca na income. Arata nĩ matũteithia, they were so good, they were helping, and even family members nĩ magĩtũteithia. No nĩ ũĩ mũndũ ndangĩhota gũgũteithia throughout. Koguo nĩ twakinyire handũ ngĩbocwo gwetha wĩra o ũrĩa wothe ndĩrĩona. Na nĩ ndonire wega nĩ njoe tũbeca twarĩ natuo, ngĩrwo nĩ mũrata thiĩ Gĩkomba. Ngĩthiĩ Gĩkomba, mbeca iria ndarĩ nacio citingĩahotire kuoya nguo cia kamera. Koguo ndoire mashati marĩa mati ma kamera, maya ma bei ya chini. Atĩrĩ Lilian, shati imwe ndamĩendagia kĩbaũ. Ĩni kwendia kana kũgũra? Kwendia. Koguo ndĩrora iria cia mbeca cia thĩ, either ya ciringi 10. Rĩu nĩ wakuonetie kũu guothe? Mũrata, ya ciringi 5 kana 10. Ĩkendia kĩbaũ? Ngakĩmĩendia kĩbaũ. Rĩu rĩ, ĩyo ũrendia kĩbaũ ũreciria ũrenderia nĩ andũ me kĩrathi gĩa thĩ kana? Of course. Nĩngĩona no marastruggle kũgũra. Andũ actually niĩ potential clients makoragwo andũ a mĩako. Nĩo rĩu ndathiaga kwenderia. Nĩo ndatangetaga. Tũikaraga Huruma, rĩu ndathiaga ũguo Kariobangi ngĩrĩte ũguo magũrũ. Baba ndogo ndĩmĩtuĩkanĩtie mũno. Lucky Sama nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakagwo Lucky Sama. Ngakĩmatwarĩra mashati. Kĩbaũ. Ũrathi magũrũ umĩte kũ?
Gikomba kana Huruma. Eni, thendi amba ndagithie Gikomba ndakigira. No riu kuma Huruma guthie Baba Dogo no ndingikihaica ngari tondu clients ni customer ni aya makiri guku andu-ini. Riu ngakimenderia rimwe ni ngugithie ngagithiuruka uguo wothe ngendia sati igiri. Ngendia sati ikibote. Eni. Ngendia sati ithatu na ndukariganirwo. Uriho expectant. Ndirio expectant. Hey. No ndirathi ngwicio amwe maguraga ni kuigwira ni kurora status makoiga reke tutugure tu. Riu ici urendia no cio muri uka kuria. Eni, acio turi uka kuria. Na gutigare cia gukana thi kugura ingi. Gutigare cia gukana thi kugura ingi. Nake muthuri agakihang'ana miena yake. Gigithii uguo. He ni twathire kaweru kau. O kahinda o karaihu. Then gwikinya handu tukigwa ni kwarema. Arata angi aitu magitwirira atiriri riu ri. Na guku rungai ri muturire ni muhuthahuthu. Muthie ku githama. Tugithie oko o rungai. Tugithie rungai. No tugithie rungai ri. Ngai ni akoretwo ateithia. Ngiona wira through mutumia. Na ni ahurukire Ngai aromuiga handu hegetagwo nyina wa Mukami. Akinjethera wira tauni mukawa hindi yo wetagwo Swiss cake. Wari hau thutha wa Kencom. Akinjethera wira ho. No riu hindi yo tondu ndikiri expectant. No na ndingikiheo wira wa attendance ndingithie mwena wa mbere. Ndari back. Wira wakwa ni wa guthambia indo ngikarite thi. Guthambia indo. Na gukinengerania ikombe na guthondeka serviette. Cio niguo uria wari wira wakwa. Na wari o mwega tondu wari mwega gukira wa kwendia sati wa kururia. Very true. Ngigithie na mbere na wira ucio. Gutwagicokire tugithama tugithi rungai. Rungai tutiaikarire muno. Tondu riu nona ndiroka wira rucini. Na mwene wira ucio Ngai amurathime tagwo Mrs. Mwihia. Haria hothe ari. Ni ajikire wega muno tondu ni amenya kure ndoima na situation yakwa. Akijira handu ha kuingiraga wira thaa 1 nyingirage thaa 3 ngoima thinacara nigetha ngahota guka na pace yakwa. So ndakiumaga wira ndagiukaga wira thaa icio ngagicoka ngainuka uguo tugicoka tukiona riu ningi rungai ni kwaraiha tugicoka Huruma. Mwicoka Huruma ringi. Tugicoka Huruma. Na riu reke ngikwire tondu twacoka Huruma kanyumba karia tungi affordire kari kanyumba kari ka extensions cietagwo extensions. Huruma ni hari estate tiga Huruma flats. Hari Huruma eno engi ya etagwo John Saga. John Saga, yes. Iyo ni hari nyumba icio ni ire mwandu ni mekaga extension. Riu twari in one of those extensions. Na ni kanyumba kari kanini pio kaiganagira gitanda. Na giti giki kia andu atatu. Gikaihura. Nyumba ikaihura. Oh my God. Riu indo iria ciothe twahetwo hiki ndo ciothe tukihithia. Stingeiganira ku. Stingeiganire kanyumba kau gakire kanini muno gatingeiganirie tugikihithia. Tugigikate tugikara tugithi na mbere na muturire tukigocaga Mwathani na tugitungataga Ngai na ngoro imwe ona kuhana oro uguo. Na ruku ni kundakigiriire kairi tukauka mbere getagwo Ruthu. Wow. Huruma riu. Huruma. John Saga. Tugigikara Ngai agigithia agituteithagia. Tugicoka tugikiona nyumba iciri. Mwathani Ngai iciri iyo yari nene yari ta kiharo. Yari nyumba nene ni rumu imwe no ni nyumba nene. Riu mukigira indo kuria mwahithitie tugikigira indo. Riu mukibanga nyumba igithakara. Tukibanga nyumba igithakara no rumu imwe no at least iyo ni njega tondu ni turakihota kuiga gitanda gitu wina. Yes, na kia mwana na kia muiretu na ndukariganirwo na kau kanini. Ona muiretu. Muri ona muiretu wa wira kau kanini. Ni tondu kagomako. Agukoma kuna gitanda na gitanda na giti kimwe. Mwathani agocwo. Ni mwa pasavia. Riu ni rugendo. Egukoma giti-ini. Oh my God. Riu gitanda ki thutha wa giti kana kina ku?
we niwe uratuhe uhoro ucio ni ndiranda tari kurota ndirarota of course ni tuguki gucia ni kugucia gucia gacoka igaicokio ri no riu gatiri handu hangi angiakomire no akomire giti-ini ya tugigithie uguo tugigithie na mbere riu rira twagithire Isili at least ni gwakiri kwararamu ikara Isili ongikirutaga wira o hau ha kou mukawa-ini githie Isili ngikara niguo ndagicokire tanahiro na kairitu kau getagwo Gloria riu twi Isili yes riu twi Isili ndakigia mwana ucio mutumia ucio ningi akinjira Mary turahingura wira hau Isili uguo gwenda uhingure wira ucio ariwe utindaga ugiuka nigetha mwana ukahota kuongithia mwana ukahota gutengera ugathi kuongithia mwana mutumia ucio Ngai amurathime tu hari ari amen na koguo ndagicenjirie wira uguo riu ngithie Isili ni mabuku ndendagia bookshop tugiikara hau tugithi na mbere riu nyumba iria twaikaraga Isili mwena wa mbere ni kayuyu kendagio ho ni kayuyu ni karofu ko kendagio hau mwena wa mbere mwena wa na thutha ari na muthigiti wa Ithiramu ukaire gakwa kau keri no niko gaciarirwo hau uria mwana amenyaga kwaria uria ugatata mama baba babu oguo kiugo kiria kiambere atamukire ni Allahu Akbar tukirona na baba wao tukiuria Ngai no ni tondu wa riri gikero kia muthigiti kiarorete nyumba itu koguo aru aku barore rucini thinacara ri ugongaga gwitu murango-ini thaa 5 thaa 7 thaa 10 na thinacara Allahu Akbar riu kiu nikio kindu kiria ambire kuigua oi tukioma guku ni gwathuka no ningi Ngai akiri o mwega ni twagikarire uguo na Ngai agituteithia na tugicoka tukihota kuma ku ihinda ria Ngai no handu hau Isili mwiciria thiini wa kuria guothe ndaikarire Pastor Lilian na ni wega kuga uguo Isili niho witikio wakwa wagereirio piu yes maita maingi mwiroreri riria wauga ni wahonoka na ni wamenyana na Ngai na ni watungata Ngai maita maingi ni twiciragia ati tondu wa gutungata Ngai Ngai ni atuigagaga ka environment ni keho ati ndwagio ni gucemania na mathina ndwagio ni gukorana na magerio no reke ngwire kwanza we ndungata ya Ngai na ni ndetigire undu umwe muno Pastor Lilian ungikera Ngai ni ngwenda uhuthire wicirie muno ni wega kumenya ni ati oroiga to ti hahuthu tondu hindi ciothe ungikera Ngai ni urenda kuhuthire Ngai ndakuhuthagira oro uguo no nginya aguthondeke akumonde uria erite Jeremia ikuruka kuri mwaki wa mumbi wa nyungu uthie nigetha wone uria njikaga akumonde nigetha utuike kindu giake kia wira na gukumonda gutikoragwo ari kindu kihuthu ti kihuthu ni kindu kirito muno tondu sometimes ni kosaga pain ya muturire na ringi ugakinya handu ukaigua to gukua ngoro no kaigua ta hinya waku ukura ta hinya waku uguthira ni tondu ni ukinyire handu ni uhanie ta wacino na mwaki no igwa ni muturire wakwa wothe
wa wiritu ni kuhunjia na gutungata Ngai no ni hakinya handu na o mundu he hari ageragerio nie ndi muiritu ndire handu ndageririo na maundu makwa mari mega biu muno no rĩrĩa ndakinyire thĩinĩ wa muciĩ no tungata Pastor Lilian nĩ ndathiaga gũtungata kuhunjia na ndirĩ na kĩratũ ingĩkĩra ngĩthi kuhunjia na nĩ ni ndĩrathiĩ ndĩ guest preacher oh my no hoire kĩratũ rĩu twarĩ na andũ in the ministry arĩa makĩrutaga mawĩra ngagĩthi kũrĩ ũmwe ũkahoya na hĩndĩ ĩyo mũthuri waku nĩwe chairman wa ministry nĩũkaĩte kĩratũ gĩa gũthi kuhunjia na ũrĩ o mũhonoku na no ũraigua no ũgũthi na mbere na gũtungata Ngai na harĩ gĩthayũ kĩngĩ ningĩ Ngai aheaga mũndũ ũkaigua nĩ ũgũkwiti ũgacoka ũkaigua ndũgũkwiti torĩa nyina wa mwana ahũraga mwana na mwana ageregeire oha no ore no aregeire o hau ũkaigua ũregeire oro hau no ũraigua gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ that is what was happening ni twagĩire mathĩna maingĩ mũno hau Isili tondũ nĩ hakinyire handũ muthuri wakwa akĩigua nĩ agĩa na rĩtana rĩa ũhunjia koguo agĩthiĩ Bible school ũngĩtigwo rĩu arathi Bible school ekũrĩhĩrwo no ni sponsor ni scholarship aheirwo akũrĩha tũtingĩahotire nĩguo ndarigwo ni scholarship aheirwo kũ kĩhinda kĩu na nĩho ngugaga hau rĩ nĩho wĩtĩkio wakwa wagereirio mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wa wĩtĩkio ni wageririo mũno tondũ ndatigwo ndĩ nyiki nĩ ndarigirwo ngwĩka atĩa ndĩna ciana igĩrĩ ndĩna mũirĩtu wa wĩra na haha kũrĩa ndandĩkwo rĩ of course rĩu guoko kũmwe kwehera gwatigwo no guoko kũmwe kwĩho rĩ mũcara ũcio ũngĩkinya handũ ngĩona ndũngĩigana kũ ngĩkinya handũ ngĩona rĩu no nyingĩrire thĩinĩ wa biashara ngĩkĩgeria biashara ona itakũingĩrĩra mũno rĩ gũtirĩ biashara itarutĩte no igua nĩ ndendagia macati ngĩoya mũcere ngĩrwo nĩ mũrata ngĩrwo thiĩ ngagũre mũcere njendagĩria andũ ngĩoya mũcere ngĩthi kwenderia andũ nicoka ngiuma hau ngĩonio nĩ ũngĩ wendia ngũkũ ngĩoya ngũkũ ngĩenderia andũ ngũkũ ngĩcoka ngiuma hau ngĩerirwo wĩra wa printing nĩguo wĩna mbeca ngĩoya wĩra wa printing ngĩthiĩ hau ngiuma wĩra wa printing ngĩrwo nĩ kwendagio andũ nĩ morũragia igeranio ngathi ngagũra igeranio ngorũria gũtirĩ wĩra itarutĩtie tirĩ wĩra itageretie ũkĩetha ũboco ngĩetha wagĩrĩru na thĩinĩ wa ihinda rĩu nĩ ndagereire ihinda iritũ tondũ wĩra ũcio naguo ti mũhũthũ no challenging ũrĩ na challenges ciao na no ũkorwo nawe wĩ hau ũraendorera wanagera challenges icio angwo nĩ mũcere ũcio ũgathiĩ ũgatwarĩra mũndũ akwĩra ndirĩ na mbeca ũmũthĩ nĩ ũgoka rĩna ũgoka mũgatũra rĩu rwĩmbo rũu ũcio ũkorĩra ngũkũ icio ugathi kwendia igeranio icio ukauma haha ugathi ukirugũya wathi kwendia wathi ugatiga magakwĩra tiga nĩ ugoka kũgĩra rĩna ugakora headmaster ndarĩ kuo so many things thĩinĩ wa mũtũrĩre no ningĩ mũndũ ndakuaga ngoro nĩ tondũ especially ũguo njugire wĩ mũndũ wa Ngai na mũndũ Ngai arekĩra ministry araharĩria thĩinĩ wa ministry na tondũ niĩ nĩ ndatũrahoyaga ngaingĩra mwathani nĩ ngwenda kũhũthĩka thĩinĩ wa ũtungata ndiamenyaga nĩkĩ ndĩroria no ndirakwĩra atĩ ndũkae kũhoya wangĩkorwo nĩ ũraigua wĩna mwĩto wa gũtungata Ngai tondũ naho harĩa Ngai arĩ nĩ harĩ grace. Mwĩroreri wa Divine Television Network, tabarĩra nĩ Riri wa Mutumia na mũgeni witũ ũmũthĩ nĩ Pastor Mary Githinji na rũgano rwake nĩ rwega nĩ tũthomete so far na nĩ tondũ wa mahinda nĩ tũkũremwo nĩ kũrĩkĩrĩria koguo nĩ ngwĩtĩkĩra tũrĩkie part 1 na nĩ tũkũgĩa na part 2 ya Mary Githinji koguo nĩ ngwĩhoya ũnyitĩrĩre oro hau harĩa tũgũkinyĩria nginya hau twathomithio nĩgetha tũtikarege na tũhote kuona kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wake tukorwo tugicemania rĩngĩ part 2. Karibu sana. Thank you and God bless you. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.